gospel kanitha ititu marihaga ona gwakwa ni ugeithia andu oine coke tuko hau nja wira rathimo by the one ndari hamuini Dereti eye aini gokoro makiina kirafu ni undu urehete kiriga thutha wa muthe Kiengei kana Reverend Ben gokoro akianira na kuga aini matiagirwo gokoro makiina kirafu undu ria warehire kiodorita kuri aini amwe ao matongoreti ni mugai wa Njoroge makigeria kumulika ohoro uyu na njira ingi kuria maugire aini ni magirwo gokoro makiina kirafu na matigirwo gokoro makiurio ni mundu indi muthenya wa ira Bishop JJ ni arakorirwo akimulika ohoro uyu na njira ingi ndagika ino gugutiga ni mĩario ya Bishop JJ thutha ke gukoro akimulika ohoro uyu na njira ingi riu akenya na thĩ yothe magukoro metereire comeback ya mundu gwitwo Reverend Ben ni makimenye mwerekera ni uriku tondu gatagatika aya eri umwe arauga ni wega aini gukoro makiina kirafu indi Reverend Ben ni akomithitie ohoro uyu na njira nene kuri arauga matigirwo gukoro makiina na nikwenda kwira eroreri itu na mafani maitu gutire mbia ikoragwo cigitwo handu cia guteithia muini na gutire kiti na gutire sako na MCSK ndingiteithia mundu ma director me haha marogotagira thirikari mbia na cia kurani wabici rara no almost 80% na magoti okaigwa mwaka mugima muini agairwo ngiri kenda urie kano henyo kwa kana mukaguo kana girlfriend kano ikaraga ina cio ciothe. Let them run the government. Wacha irani serikali itirato teithie ithui situtonyiitagira ici itirato control la YouTube itirato control la skiza riu tareke ngwire angikorwo wetha ici nduri rwimbo rwakwa thimu-ini yaku yahurwo rukurira ta rugambi nduri ndurandeithia naguo kuna kitu tunasaidia nayo gutiri nduratuteithia ona mahiti maitu na nikio murona oini ucokete kwi ndaci o muini wa ndaci waina gatutura Samido akakuma wathi agake akawendo yo wena kiriga akawena akane nyondo ni ithambi hekwo ki yani tatocokete mwena ucio tondu mundu yo weekend he handu agwitwo ta haha one andu muini wa gospel kanitha ititu marihaga ona gwakwa ni ugeithia andu oine coke tuko hau nja wira rathimo by the one ndari hamuini na nere makagarira mundu ari kugaya Ngai ni ndaci gospel na maina kerafu mandike kanitha gwaku bishop mandike kanitha gwaku pastor hawataiba nje ona ithuire mwe mabishop we just want to fake things we are faking it moini onarenda kuria wona gwa kuria thie na warekia ume ona ba uraugire ne ko ya jiaga konge nigetha njoka kuri nyu tondu nyu mutiheaga jiaga konge tondu nyu mutihea kira kinjagireira riu ni kuyanjiaga konge ona nyu mwetu handu mungeia kindu nigetha mu survive yai uri okumu challenge mutire hono kutona muinaga kona ni eke wegai ni amwandike kanitha gwake ni amwikire mucara-ini na ni na kana mwakira ikombe tarira na haha na mundu gwitwo Bazu tuona mukoria thiko cigana na muria igana tiri kombere ngimuhunia aini ngiri 10 matikehonio ni ikombe na ria watoro wa matha oria mongeka bia ina oge na mwemenyerere methiere-ini yanyu no muhota gutaha tahai gutitahagwo kwa rata gutitahagwo kwa ruriri ona tene gwatahagwo kwa nduriri koguo inyuo hono kumugagairia ni nduriri tahai kwa nduriri eni mwatonya kuo there is a confusion ati mutikaina nyimbo cia Sayuni Babylon but Babylon is a city of slavery. You are not slaves. Mutiganete na andu cio tondu tia witikio wanyu hihi mati confessaga Jesu ni mwathani. That's an issue ya kugagira indo ciao. Did Jesus say another day
mwanyona na andu aria mathakaga thenema koria gwetagwo Hollywood motikanari ohoro wakwa tondu ndimwitikirie kuri tonga wa nduma-ini no tonga in the riches of darkness murenda ngore mucie. I must go to the darkness and pick the riches from there. No nginya ikie guoko kuu thiini ucomore kiria gikuo wetwo hiki nginya wa Azimio na we wa UDA thie wetwo kwa UDA na we wa Azimio thie wathi utakirora taha ona ngitwo ni Jango na wetwo ni wa Matangi na wetwo ni Kabogo thie guothe weta hoke inukaga tondu uri okaingira ndakoya thimu yaku renge mwenda kumenyoria Ngaroia uri okaingira ndakoya thimu renge mwenda kumenyoria Ngaroia kana thimu ni cingiraga eni twathi kwa no tukare kwa yes tu yes tukare no na mutikaheneke Mheshimiwa Jango hamwamonera kahinda ateti kureni pande zote tomwarekania mutikona na riki ona tha ici karuhu kauge kuo agakianga happy birthday angando tuthie ikahora reke nguo ya mbeo heihu na eciare mureterere nguo yo heihu na eciare ndukaguthukania na karuho kau kiriu tondu wi muini na ndona andu othe marauga happy birthday ndorore na kuutigorimũ moka wa mwana omwe ndetagwo Nyakenyua ni etererwo ahikithie na aruithie Moigai wewe acha kunichokora unataka kunikoroga wewe andu aitu guti mundu taitu na thirikari na niyo iho kaeni hapo ni tuli andu ruriri rwitu ni tuinea na atongori itu tukae hapo na tu support kile kiko no wona gwa kuria ni ndakurothie wike atia to gutiro gakuma na thome ithuĩ twĩ thĩna mũingĩ mũno andũ gospel tondu na hunjia tutire mishara nĩ kũratuĩka rĩngĩ tũprobo anga rĩngĩ tũrorwo anga twĩke atĩa ithuĩ tũtiraregania kwanja ndĩ ũmwe wa kwenda gũtuĩrio na ngahoya nyandĩkwo ta mwarimũ ona nĩ njoyaga mũcara mũico wa mweri nĩ thirikari nĩ kũmanyitĩra mĩkora na ici arĩa mangĩragia borithi ingĩandora nĩ kuoya mũcara mũico wa mweri no mũndũ ũtandĩhaga ndagakĩnduĩrie nani kama hau nilipi wachana mimi akorwo kwenda kũnduĩria nyandĩka etiguo era hiyo ni hivyo tu ewa doito ngorekera komura Luka chapter 2 verse number 52 Luka igere muhari wa 52 twe macaka ya mamo ini jaba uraroyagirira ruriri na muhekora inaga nyimbo ciothe na kwanja muno gwitua Ngai tondu he handu araugaga ati nie wonire mwathani ti nie wonire agakinya handu akauga ati niwe aratua cira yani agakorwo na gutiro ndutakinyaga ati riu newe wina araika ngohoya araika mauge newe monire agika wega newe monire agitutage support ya ini ngohoya tondu mundu arari mundu mwega na ciiko ciake akorwo mahinde ma Elisha my brother Elijah mira mahinde ma Elisha ni mariukirie mundu e mukuuri ithu tukiuga wega wa mundu no murumirire kaburi-ini ndereti aini gukorwo makiinĩkĩra bũrũri nĩ ũndũ ũrehete kĩriga thutha wa mũtheki Ngai kana Reverend Ben gũkorwo akĩanĩrĩra na kuuga aini matiagĩrĩirwo gũkorwo makiinĩkĩra bũrũri ũndũ ũrĩa warehire kĩondorita kũrĩ aini amwe ao mũtongoretie Mũigai wa Njoroge makĩgeria kũmũrika ũhoro ũyũ na njĩra ĩngĩ rĩrĩa maugire aini nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makiinĩkĩra bũrũri na matigĩrĩirwo gũkorwo makĩũrio nĩ mũndũ ĩndĩ mũthenya wa ira Bishop JJ nĩarakorirwo akĩmũrika ũhoro ũyũ na njĩra ĩngĩ ndagĩka ĩno gũtiga nĩ mĩario ya Bishop JJ thutha wake gũkorwo akĩmũrika ũhoro ũyũ na njĩra ĩngĩ rĩu Akenya na thĩ yothe magũkorwo metereire kamba gũgwĩtwo Reverend Ben nĩ makimenye mwerekera nĩ ũrĩkũ tondũ gatagatĩ ka aya erĩ umwe arauga nĩ wega aini gũkorwo makiinĩkĩra bũrũri ĩndĩ Reverend Ben nĩakũmĩthĩtie ũhoro ũyũ na njĩra nene kũrĩa arauga matigĩrĩirwo gũkorwo makĩina marĩa waneka ndirenda mwĩhia mũgathara mwakua but I want to challenge you atĩ mũndũ mwega ona angĩkorwo kuire mehia-inĩ ĩto twĩna nginya gĩtungatĩri rĩngĩ makĩhoragĩra rumu na ti fasting kaigua rĩngĩ mũraika ũrĩa ũkoragwo na main switch na ikũrũkia
na tugetwo tugagikaba tuhubiranaga we ona inywe ini no njoy ura mugikabanaga na wetu kana gikuo kianarua no ti kianarua gamundu arakira ni mundu ramenya miaka yake ni ta ya kaburi kaburi mundu mukoro no nenda kubehave na miaka 20 akagietha mahinya mananja akanywa dawa ciho nigetha atia actiga getwe na ruru muthuri wa maka 55 na agathi hau akirumaga nake ati ni kiana kimangika na kinomekio agathonga akirumaga nake eu twagitwo twina muigai na karangu tugwika atia ndi tuthondeke ne gikuo kia na ihenya haria